bora fata ni Kenya icoke ki tutwari handu horu na kuma kiambiriria munini ni akoretwo na thina na andu ake riu tutimenyaga kana ni andu ake kana nio maragia ndumenyaga no ni wona hena kathi hena gathina na ungirora ona bare no mararutia kuria kuraihu ri no aririkana hindi iria ya Hague yokari mwena uyu ungi wa PNU marugamire hamwe amuthaura Uhuru utire mundu waikanagiria shuge ni uyu no aya ne kwika atia matiarugamire hamwe uria waingirire uyu akiuga ni adiganiirie kiki bara icio ciothe kuo bara ici turona umuthi uyu ri ciumete ku o ku ona nokyo handshake yokari niguo mataiguithanirie na ungirora muno murengo uyu wa tundu nurona Jubilee na gathina kayo murengo uyu wa deputy president wina gathina na prime minister woni ndirona undu mweru haha tondu kiuria ni riri ongoro president Uhuru ni ingiona ni andu ake marahura mwena uyu ri ni nguona ta kwina gathi no ni ndirona thina uyu wina munene wa thirikari ni andu macuhagirira Ruto exactly ni ndirona hau neho hena thi na ndirona ta mutongoria uyu Raila hena gathina kaingi muno no thina oni aya na ni no nyende muno twaje kwirora ta atongoria tukeuria atiriri ona ngiaragia kana nyonage undu ni ureko wega ri ni wega kunyitanagirira handu ha kwika atia kuruithia tondu waruithia wajiko nowe ureka atia uromira na Kenya tukora nie nyumete Rift Valley na morone uyu uria kuhana tukora na wendo arafu nimwe wendo ucio gathira uguo na maundu maria marehagwo ni ane marua na ithuĩ tukarua macokanira tugacokanira kuo ni ngwenda aeri maikare thi marie no maga goikara thi marie mundu ona mutumia ni ikaraga na ageka ati aga support muthuri ona haria ataretikirania nake ikonya ni riu no menya wakwa ni ndi muteti riu kamenya riu ni na riu ngukuhoro ama riu ngukuhoro ama one Kenyans by the ici ni maguo koma kimenya atiriri uikara hamwe kana uiguithanio wa bururi wi bata makire maundu maria mangi mothe hatari handshake hatari ki na maica maitu mateu no ko manyititio ni ngeithi cia mundu ati mundu ni mageithania na ngania ni kuguo ni kiburu wina thayo we should appreciate it as a country atiriri toguo no ko tugikarania na thayo nigetha gukorwo gwikwega kwi mundu wothe ndoreke ngwire undu umwe ni uhoro wa handshake no ndakwirie kuma kiambiriria lareke ngwire undu umwe buru mundu angicera gwaku thaa 4 cia utuku kana rire muranda kuria sapa na mutigo vangite ukaririkana atiriri mutije kimumba irio uguo no ekugairwo irio ku no karirikana riu he mundu gukoma tahunite wega tondu mugeni ni acerire nigetha yake atia agairwo to mutizo kariko what am I telling you ni ati hingora Raila aijerire nigetha oke handshake he andu mambirie kuri hathogora thayo tukoragwo na guo twa handshake he mundu uri hagathogora tondu hingora mokire he maundu mana akiriirwo na maundu maria manaereirwo umenye ni kuga he mundu umwe wa thirikari ino kuringana uria athondeketwo uthongithio nigetha mundu ehatirwo handu ekuhota gwika atia kuiganira koguo riu hendu riu horo ndiakuhe riu komenya riu Ruto na niwonaga Ruto nginya body language yake kuma kiambiriria ndakoragwo comfortable na ngeithi ici and I've always said ngeithi ici uyu riu uyu ndi menyonyo riu iyo nayo ni uria koragwo njui ni atiriri Ruto hingura raiguire akiaria na raigire wega biu araigaga huyu tinga ojugo ajugo huyu tinga that one tells you ni atiriri ona ndari amu respect area ero na gota ina handshake ati etatuika mundu wa bata Ruto ana rumone thuraku rukuguo hutire karonya kino nginya karuga mundu uri amurugire getiga prime minister kiari gake regura na tiri mwamumeretie azoka ri atiriri toguo wikatu ona thutha kunjumiria giti andu amagitigira na matu mathie higi na matiokire ona kundora na matiokire nginya kundora haya turonete githurano gya 2022 na mundu uri ambia gukuhiriria haria kekiraga iru umenye mundu riu oka guthoma ndama irathie atia nigetha aruge athie akuheria haria mbere let me tell you something okoro he mundu aguo no okoro as uncomfortable as it should be ni Ruto tondu we niwe wina kindu arorete haria mbere umenye Uhuru we ni legacy ara build ainuke mundu uria wina kindu arorete haria mbere na no igwire na kitikagio kiara na kia governor wa Kiambu ni kuigure igire atiriri mundu akaroraga ni maikaranĩtie na Raila na niwe Raila wega no igwire aciuga nginya mukihoya ndukana hinge maitho mundu ucio he undu angikorwo agicora iyo ndo mukihoya mburaire hakuhi we ndukahingage maitho what he was simply trying to tell Ruto ni atiriri ni ati mundu uyu ndokite kwagiria mundu uyu arehetwo ni interest ciake mundu uyu na tumui ni mukuru muno wa gucenjia
Hamurujuga no asenjie. Raila is too old to change. No, he's the same old person. Otoraga wenda gwathana, otoraga wenda kugerera njira iria kugerera njira cia ngungu. Ndeti guturehera uhoro wa githurano. Githurano ni giathirire. Na ndojuga ati githurano ati giki gia keri ati mundu umwe acindanaga ika. Wende kuona ndi kumbiri imiririe. Mundu imiria githurano na ndiatige uhoro wake. So simply ndagera kuga ni ati ni handshake Kenyans twambe tuikare twirane undu umwe. Hata geithanitie o kana u. Andu arĩa magwo ndũkũgeithanagio rũcinĩ nĩ ithuĩ. Tondũ ngeithi nĩ ithuĩ irateithia kana wĩikarania hamwe nĩ ithuĩ kũrateithia. Rĩu ũhoro wa Raila naguo na Ruto niĩ nĩwamenya ngorwo ndĩ wa timu tangatanga we nĩ ũkoragwo ũĩ ũguni nĩ mũrengo wakwa rĩu nĩ ndikĩrĩaga nĩ wa mwena ũcio. Rĩu niĩ Raila nĩ nyonaga ona ithuĩ he andũ angĩ atũthongithie ndama tũrare tũtahũnie wega. Rĩu koguo tukiaragiriria ro icio ri kwina maundu mange maragithie na mbere thiini wa bururi tondu ino siasa ndithira ti hindi ndiguthiraga yatira miario no irathie na mbere no turi oro hau ri tondu kuratuika atiriri handshake ino ri maundu mari irehete mamwe ma mari irehete ri ni uhoro wigie kuhurana na ungumania ikundi cia mundu gwitwo Mohamed Swazuri ni aregete kuma wabici onake thutha yake gukorwo ni anyititwo uhoro wa migunda ni urehete thina muno uhoro wigie migunda iria ya SGR yarihirwo riu ri ikundi cia kurwira ihoto cia kiumundu ri itari cia thirikari guku bururi-ini nacio riu ni ciambikite campaign ya kuhamurithia maabitha aria matigarite thiini wa kamiti ya kuma thiini wa kamiti ya migunda kuma wabici KHCR haki ya jamii na pamoja trust ciendekithitie makamishina acio othe makorwo gitafanio uthuthuria wa miikarire yao no ruti wira wao wa wira kuma mwaka-ini wa 2013 riria kamiti iyo yathundurirwo ikiuga ni maikirio muhuko na gutire wira maruteire a Kenya. Nĩ kambĩini ĩrĩa yarugũrio kiumia kĩmwe tu thutha wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩgũnda Mohamed Swazuri na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩno Tom Chavangi gũkinyio igoti-inĩ na kũhingũrĩrwo thitango magĩkuruhanio na mahĩtia ma ngukumio harĩ marĩhi ma mĩgũnda ĩrĩa yahũthĩkire harĩ waki wa reri ya kĩrĩu ya SGR. The commission must be immediately reconstituted. We shall institute a public inquiry into the integrity of each commissioner who does not resign voluntarily in 30 days. Hii inaonekana wazi na dhahiri kwamba imeshindwa kutekeleza wajibu wake kulingana na majukumu ambayo walikuwa wamepatiwa. Kwa hivyo tunasema kwamba tume imefikia wakati kwamba ifunge virago iende nyumbani, wengine ambao watakuwa naaminika waweze kuja kufanya hiyo kazi. Mũrũgamo ũyũ ũkĩendekithio nĩ ikundi ithatũ cia kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ kũrĩa acugĩte ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa mũingĩ kũmatwarĩra mateta mamenya maro ĩrĩa makoretwo makĩgerera ona thengia wa kamĩtĩ ĩno gũkorwo ethugundĩtwo kũmateithia. We have recently received requests from community groups and individuals who have details against several commissioners and with the intention to petition Parliament for the removal of the commissioners of NLC. Similarly, we have 2 commissioners who dealt with the matter of Kakuzi. Then we also have a list of commissioners who were allocated houses under in the National Housing Corporation scheme in Embakasi. Ikundi ici nĩ ithiĩte na mbere kũrutĩra mũkana NLC kũrekereria riboti cia ũthuthuria ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabania kuma mwaka-inĩ wa 2013 ciĩgiĩ mathĩna marĩa magũmĩire mĩgũnda bũrũri-inĩ oho ĩkĩũria honge cia ũthuthuria na rũrĩa rwa kũrũa na ungumania gũthuthuria mĩikarĩre na mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha NLC. The independence of the commission has been sold to private merchants. It is so clear that secure land tenure has been offered for sale by the commissioners. Undertake a lifestyle and performance audit on all the other national land commissioners. No na kũrĩ ũguo ikundi ici nĩ ihithũrĩte kũhithũrwo gwa ciĩko cia ngukumio thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno gũkĩte thutha wa makamishina aya kwaga kũiguithania harĩ njĩra cia kungumia kĩgĩna ndeto ĩrĩa ĩcokete kũhithũrwo nĩ arĩa mataiganĩrĩte. It is also largely because of the factions within the commission such that those factions that don't agree with each other are coming out and sharing information of dealings, some of which have gone sour within them. Ritana rĩrĩ rĩũkĩte thikũ nini tu thutha wa kamĩtĩ ĩno kwamũra makamishina angĩ kũiyũkia iturwa cia arĩa magũmĩirwo nĩ cira igoti-inĩ marĩ arũgamĩrĩri a ihinda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi. Aya, ũhoro wĩgiĩ
Uhoro wegie kuhurana na ungumania no uragithie na mbere nayo ni National Land Commission nayo igumeirwo muno ni maundu megie ungumania mundu gwitwo Mohamed Swazuri ona ni akoretwo akinyitwo ni undu wa migunda marihi maria maheanire ma migunda iria yatuikire ni kuoywo nigetha gukorwo gugiakwo reri iria ya SGR. Kiuria haha ni atiriri tondu ndirenda tunyitanie maundu maya meri, maundu megie handshake na uhoro wegie building bridges initiative na uhoro wegie kuhurana na ungumania tondu uhoro wa National Land Commission ni uhoro wegie kuhurana na ungumania. Ni twarĩrĩirie muno advantages cia handshake ino no horo wigie kuhurana na ungumania. Ucio ni uhoro wa mai kana ni kaundu ithuĩ ke thĩinĩ wa hakiri citũ peke yake. Kana no narrative turaheo ati hi korwo handshake ino ndiahanikire kuhurana na ungumania ũgũtũrwo na ũgĩthi na mbere ũguo tiguo kũngĩhana. Ni kũrĩ Ngai no Mũkenya Wanjikũ kana Achieng kana Fatuma ni Ngai amuteithirie acio mararia narrative yo me right tondu hindi ndirari Malindi after the handshake no kiona mubango uria wari wa gwaka bara yo ya kuma Mombasa Malindi all the way to Lamu kioski iria ciothe ciari hakuhi na bara ni cia momorirwo zone iyo clearance yo ndĩngĩekĩkire oko gutiare na handshake ucio nĩ ũndũ wa mbere koguo nĩ kuonania ona twathurana powers twaheire the president Uhuru Muigai wa Kenyatta no yangi mauga wakiapisha tunapisha me powers ingĩ tarĩ nyandĩke tondu mangiuga otherwise nĩ kĩharagana so it's not just a narrative nĩ uma tondu tarĩu okorwo ni Raila uraririe uria Waititu aririe auge ona Joy no cithamio ni ungirona maundu macio mangiragarurukire undu ungi tofauti na gutingirathire na mbere na demolition cio ni undu ungi tukihoro wa Land Commission Mukenya ningi ni akwenda twicirie muno na twicirie thiini tondu ariri biashara iri huragwo na andu aria makorwo mandikitwo thirikari-ini etagwo public service ni kugatiriri wandikwo uthii urutire muingi wira no thiini wa bururi wa Kenya twimenete tondu mundu athia kurutira muingi wira mundu athia kuria niki urona nginya National Land Commission mutire mundu uretekera arenda kuma niki gitumi oni makoragwo na plan ya migunda thiini wa bururi uyu makamenya haha bara ino igiakwo tariu ino muraigwa bara 380 billion ya gwaka 6 lanes hena andu mararia hena andu magurite migunda hakuhi na bara iyo yothe mamenyire tene makigura oko ni ekemwe 100,000 makwenderia thirikari milioni ta 10 o ikeria mundu agurire 100,000 iyo ni ngerekano iria njuru muno thiini wa bururi uyu na theke tuhananie ngerekano na bururi wa China bara igiakwo kana redi oko ikugera gwaku ugwetherwo handu hangi oko uma na kuota ika uguthi nayo kuota ika handu hangi no ti besha gutire hindi ukoya advantage ya public utility ni undu waku bururi uyu tha icio no ngithi mwena wa Isiolo kundu guothe kura bara cithondeketwo na nyeto lapset aria mamenyire mbere mathire makigura riu government ukona ginya development thiini wa bururi wa Kenya ithiaga ituika very expensive and it's a public utility na niki tuko tugika uguo ni undu wa kwimena kwaga kwimenya thiini wa bururi ona aria mandikitwo wakorwo ukira mateithie bururi uthi na mbere na makorwo mari andu 700,000 out of 45 billion people koguo mundu we uratwira haha na wandikitwo thirikari-ini we urie ni wira urarutira public kana uthiete hau ni kioski wanengerirwo kamweke ga guthi uhingure kioski thiini wa public service macio ni mahite maria twina mo Jabi handshake ni ama na ndirathi kundu and it's here to stay na uria ugire ni gutuma andu angi maigwe uncomfortable very na nie ingiuga no njetikiranie na civil society irauga Swazuri athie ungirora maundu ma migunda miaka yo 10 uti undu tuonete cenjetie uti maundu tuonete magika ati urona ni tariu Sara Serem no onire akigucania na andu abunge uru muno nginya riria ringi agithie kuria kwanjia gwetha wira no igwa makimutindika muno no Swazuri haha ri maroire na charity agithie tari maundu make magikira na gugikira oguo koguo utire maundu tuonete na no maundu ma migunda Kenya ni maundu moritu muingi muno no hihi no njuri atiriri
uria tugire mbere maundu maya maungumania ri kana he mundu urenda kurora bara iyo auge atiriri u wehere niguo nie ndire project ini remember mitugo ya Kenya no iria ougo ndaitari auga tutiheagwo mawira tukarutire andu wira he mundu tarengi arauga reke njeherie Swazuri niguo nie nyingire hau na nie ndire no niyo hau no ndungikimenya riu hau no ndeciria tondu Kenya niguo tuhana no ni ngwenda kuga atiriri ni maita maingi muno tuthondekaga katiba itu ni njega muno ni thaka muno na ina many democratic institutions no mitugo itu ithue a Kenya ni to kwenda twirore muno no tuge andu aya nio oru muno no ona ithue Kenyans turi oru ougo auga ati mundu amenya bara ni irakuo ri he aria nginya mathia makagura mugunda na makanjia gwaka niguo riria thirikari igoka geka atia akarihwo iyo ni mitugo iriku ko ithuothe ta Kenya tungiaga gucenjia mitugo itu anene aitu na ithuothe tuguikara ki thina-ini ko nie no njuge andu aya mehere mareke ona aria angi marakiehera mareke wira urutwo investigation ikuo commission ingikirwo tuone kana ni gututeithia ngonya ile ciria tiriri one Swazuri ena mathina maiganu make na nikirona akenda ucoka ofisi nigetha agerie kurora kana hetu mundu anjikanga guthinga tumarima twa maundu maria mathina maria arecia mbere yake tondu ririkane uhoro wa uria tukwaragia uhoro wa mugundu wa rora kana haha na maundu mangi maingi matari marahithuka nimegukara makimutwarangaga igoti-ini koguo ni arageria go force his way into office arekana hetu maundu angika go seal to loopholes to but I think time has caught up with him no ndigeciria atiriri in as much as commissioners are nimekuwa head office there is what you call the due process na ndio njira tabni the problem na ndo ameta kwa activist ukamenyaga who pays the piper calls the tune ukarora andu aya activist aya ungibarora town guku magikati wona kana andu mariete wega makahuna iyo kora mundu ucio na ina githina ndiku andu mundu uria maguragira mitwe ya nguruwe ta utimba cio ti ati handu marutaga wira ungeti marihwo magathi kugura mitwe ya nguruwe andu ucio no he mundu marihaga na ni makoragwo magitumirwo ni mundu nigetha magikete koguo ni kijitikiti atiriri ona ti activism hai guteithia what we just need to do is to tigiriria ati due process ni arumirirwo tondu andu amena mahitia na ni maroneka and as we have always said ati mundu agikorwo ni ara investigate undu wagwo ni go step aside actually wanda guno kwa keri horo gucoka office na tondu Swazuri ni umwe thiini wa institution nyima koguo twaguo korora njira ati aya angi no matiokite tio ma volunteer te horo makaiga ati aria mena thina ni undu wa ni investigation ya imire nanja koguo nao to andu wega na ndikuringana na tuigwa atiriri ati andu aria maroka na ndeto no commissioners aya angi aria matigirwo nja gukirio uguo ko ni Swazuri ni arire marire fair uhoro tutinjirawi igua riu thina wake ati nake arire ati eika you see those are the problems that we're grappling with koguo guo ati commission iyo yothe nego ni kwehera but it should use due process timito ya ngurwe the activism tibu tk I think there should be a due process ndera ko involve murori witu rocini ruru thini wa direct ino tondu maundu maya megi ungumanire tumaririirie muno na tihi na matigukorwo magithira narua maundu mari urathi na mbere na kuigua thini wa bururi wa mbere ni twaririe horo cio wigie handshake na handshake ino ni ukite nayo wega uka it is a different animal he nyamu ingiriu haha ikurite na ikagia magego kiuria ni atiriri haha na niguo ndirenda turanirie rucini ruru handshake ino ri na maundu maya maungumania ri he undu turateithika ithuĩ twita Kenya na moi kana u ni uria bona ikonya augaga haha no minyonyo turahura tuhurire thimu kibugu mugwanja inya kibugu igire imwe igire inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kibugu mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya mugwanja ithathatu turi oro hau na ndirenda tucoka haria thutha kidogo he handshake ino abunge a mwena wa riu watukire kwina timu igire hena timu tanga na hena timu ingi iretwo kieleweke mu Kenya ri thaici ri muno wa jiko na ndirenda twaririe horo wa ruriri rwitu ri concentration yagirire gukorwo iha ni no nyende kuga hena mahitia mamwe maria manene muno mugikuyoreka kwa kwiruta thiini wa ithabu riri kwiruta mugikuyu erutite agetua ndayo ndare menya tondu ungirora thiini wa numbers speak volume na mugikuyu ni ugatuma bururi uthuke ni undu wa kwiyenda na kwa kwimenya maundu maya niki thaici gitama kiria kirathakwo mugikuyu ndari ho thiini maiganirire magikira uguo na nginya biashara cia mugikuyu cikahotoma ni undu wa kwaga kwimenya riu
nä atä twagä gwä twagä kũmenya atä rä gä tema gä kä rä okorwo nä kutangatanga kieleweke na ithuä tå hingå re gitå tujitambue nä getha rä u haha rä tarora mathabu-inä maya gå tirä handå harokä deputy president tå kiuge timu tangatanga ya ikonya nä yo twakä må nengera president deputy president rä no acha no mwaka kwanjä kwaria tene tiatä nä mwarie må kirä te tondå rä u hau rä a må kahå rwo ithabu rä u mweherio na nä possible mwehera hau na ninyo mwina numbers moruga me 3 million muciaranite na no maraciara ni marario kire guciarana ringu muciaranite piu riu ri murorete ku kogo hau ona tukiroraga uhoro ucio wa kire kieleweke kutangatanga mugikuyu ni atige kwiyumbika muthanga-ini etue ndaramenyo ni mokire na ni moyo ria mekanire kana uria mekirwo kana uria magekana riu ni hindi ya gukira ruriri tigai gukoma twagire tugokagira tha ingi tukerora karia turi tukemenya ri na ni tweyuwi kamwira njugite kuri we jambire ke twambe tuwe thimu nigetha tuigue nake mwiroreria reciria atia Kameme TV hello yes sir kwana atia brother gutire na woru na hanini gatheru we kama eko hana atia kama no kama okire na gake na kwara ni ngawe thengio muno ni gutuhurira thimu na no ndiragikira Kameme TV broko mwana wito wa kamae hapo sasa eu keigira direct neto agogeria ni wasio matiga kiriganire toireka wabro keigira direct ni eke jugi atiriri ne yake na todo ndona ugumania ni urahura no naguo biu ona kwa ni oditomete muno wajikwagathia hatiririkite muno ri ngene muno todo andu orete cira wi igoti-ini na ndiamenya uria megutwirwo niguo megutindĩkanwo naguo na cira ũtuo wagĩtonga na mũthemi ũtuo ũndũ ũmwe thiĩ na mbere nĩ tũraigua gatheru cira wagĩtonga na mũthemi ũtuo ũndũ ũmwe nĩguo rĩu andũ aya marorwo mũno matikahakane marekererio rĩu nĩkĩorona na manyũmba Ndung'u wa Mbũrũ na Irobi makĩmomorwo tondũ andũ arĩa mendirie mĩgũnda matiahotire gũkinyĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ nĩ thirikari rĩu njuge ũhoro ũcio waororana naguo na ndakena soya nĩ njega na nĩwageithio nĩ njeci yothe ya Kamae na mũno wawerwo harĩa nĩ chanjĩrie kũgeithie mũno thengio mũno no mageithie mũno mene nĩ tũmendete mũno na nĩ thengio nĩ gũthikĩrĩria Kameme tiga kwĩrorera Kameme TV haya Kiai we bro yes sir kwakĩrwo atĩa baba ũtirĩ na ũru hanini ũhoro waku ndĩ mwega biũ mbũrũ itũ acokia ngatho nĩ ũndũ wa kwaranĩria nawe rũcinĩ rũrũ rwega ona niĩ ndiagĩkena mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ na niĩ ngaigua wega mũno ngoro ũyũ nĩguo ngwĩraga gũkũ niĩ ngoragwo ndĩmwĩkĩrĩire buroko na njĩra nene mũno na nĩ kĩndũ tũtũroraga twĩ Kameme TV ũngĩndaga Kameme TV tandĩkĩrĩria Kameme Radio gũkũ thiaga ngwĩraga kũu nĩ mũciĩ ũkanjĩthiria atongoria citũ hau thĩinĩ mũno baba na ngacokia ngatho mũno ningĩ rĩndereti-inĩ ndũrũ njuge atĩrĩrĩ yes sir ũhoro nĩ wa handshake rĩ niĩ hakwa ingiuga nĩ mwega na angĩkorwo handshake no ũrĩa ingĩenda kuga hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũndũ ahotwo rĩ rekei tũtigage kuona atĩ mũndũ ũcio arega atĩ no mũhaka gwĩkwo handshake no kwa ihinda rĩrĩ reke tũmĩtĩkĩre tondũ ũguo nĩguo kũrĩ njoke njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ especially andũ arĩa mararia na rũthiomi rũrũ rũrĩa ndĩraria rĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti wa 2022 rĩ nĩ tũgũbatara tũikare thĩ nĩgetha twĩcirie kerĩ wega njoke njuge atĩrĩrĩ Mbũrũ itũ ũhoro ũyũ wa Mohamed Swazuri kwĩyeheria wĩra-inĩ rĩ niĩ no njuge mũndũ ũcio ambe arũgame nja hanini ambe eheria hanini kwa mawoni makwa Mbũrũ nĩgetha athuthurio nja tondũ rĩrĩa thirikari-inĩ Mbũrũ rĩ mũndũ ũcio kũnyitwo na gũkinyũkĩrio makinya macacu biũ rĩ no hakorwo hena hinya hanini tondũ ona mũndũ ũcio arĩ ona kaũndũ angiuga ũguo nĩ njuga ambe eyeherie athuthurio nja thengio mũno nĩ Kiai wa Naivasha thengio mũno Kiai nĩ ũndũ wa thimũ yaku na wegeithie mũno andũ a Naivasha mere nĩ tũmendete mũno shukran we thimũ ĩngĩ ĩmwe Kameme TV hello ndio cio mũnyĩrĩ gũtirĩ na ũru mwana wa Thĩka ũrĩa ũkue wega gũkũ no heho na kĩrĩ gũkũ no kaheho kanini ũguo na huho haya ngatho nyingĩ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ mũnyĩrĩ haya ngeithĩria Ikonya ndagĩtheka mũnyĩrĩ na Njambi ndageithĩka na ndagĩtarĩ hau ndageithĩka mũno rĩu nĩ ndingĩra thĩinĩ wa ndereti Ndung'u witũ rĩ
Eta kiuria kimwe kana igire ingĩũria. Wambere nĩtũronete mũtongoria wa bũrũri akĩambia gũcoka kwaria. Tũgakena nĩ ũndũ ũcio, nĩ ũndũ woguo. Tũkaiga nĩma njamba itũ nĩ yambĩtie gũcoka. Tondũ nĩwakĩmenya mũciĩ ũngĩkĩra kũigua mũrurumo wa mũthuri nĩ ũkĩmenyaga mũciĩ ũcio wĩna gatigio handũ. Ona tũrambĩtie kũigua akĩaria tuge ndagakire. Na ũhoro wa nyũmba yake ndakarekereke one ũgĩthiĩ ũguo kĩthongomanaga. Arũgame eta njamba ya rũrĩrĩ. Arĩria andũ ake. Nĩguo. Aya ũndũ ũcio ũngĩ wa handshake ithuĩ no tũigĩte hena thĩna. No nĩ thĩna wĩho Ndung'u witũ. Tondũ mũndũ ndagakorwo aingĩrĩtie kamũtwe. Nĩ tũigire wega mũno tũtikareke thĩna wĩingĩre hanini. Tũcoke tũrekererie wĩingĩre wothe. Tũtigakorwo hihi twathiĩte kũmenya nĩ kũrwaria tũrahoria tũkorwo hihi nĩ kũrwaria tũrarwaria biũ. Ithuĩ tuge handshake ya ithuĩ tũngĩenda tũteithie rĩ, nĩ ta gũikara twĩ ta Akenya na tũikare twĩna ũrũmwe, ithuĩ tũrutĩrwo wĩra. No ti handshake ya kũmenyaga atĩ niĩ ndĩrenda kũgaĩrwo kanyamũ kana kana niĩ ndĩrenda ĩmuna. Mũndũ nĩ akorwo handshake ĩyo yarĩ ya gũkorwo ya gũteithia Wanjikũ. Na tũngĩteithĩka na kĩndũ kĩmwe Ndung'u witũ, ũhoro wa siasa tũtigane naguo. Siasa ĩ kũraihu mũno, na mĩaka ĩ kũraihu mũno Ndung'u tondũ tũtiũĩ kũrĩa mũndũ agakorwo. Mũndũ eciria nĩ akarũgama aheo gĩtĩ, akorwo mũthenya ũcio Ngai ndagakorwo hihi akĩmũigĩte ho. Thengiũ mũno. Koguo tuge tũhoe Ngai tũkinyĩria mũthenya ũcio. No ũhoro wa siasa tuge thaa ici ti siasa, thaa ici nĩ wĩra tũrutĩrwo wĩra. Na Ndung'u witũ ũtangĩreka ngĩũrie mũtongoria ũyũ witũ wa Kiambu tondũ ndĩrona ikonya hau rĩ. Ũria. Section 9 nĩ tũthumbũraga mũno. Atĩa? Section 9 ũkĩingĩra section 9. Section 9 ndahona irima rĩu nĩ rĩrorwo na thitima icio nĩ horu tũmenye ũrĩa igwakana tondũ ona andũ amwe nĩ ũretigĩra nginya ũkĩinũka ũtukũ. Bas nĩ ngũrora ũhoro ũcio ndĩ magũkũ. Ũhoro ũcio nĩ tũrorerwo. Thengiũ mũno Munyĩrĩ. Rĩrĩ Ndung'u witũ nĩ tũrakena mũno na tũgacokeria tũitũ ngatho. Nĩ tũrona andũ arĩa haratũgiaga na maĩ harĩa Kang'oki, nĩ tũrona wega mũtaro ũcio nĩ ũthondeketwo thiĩte umĩrĩte biũ, rĩu nĩ hega. Tũkaiga taina acio nĩ mareka wega, nĩ mararuta wĩra mwega. Harĩa mũndũ aruta wĩra wega akerwo nĩ eka wega. Thengiũ mũno. Ũhoro wa siasa na ũthii wa na mbere, tondũ tũtindaga hĩndĩ ciothe tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ tũtigane na maũndũ ma siasa, nĩ twanjĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere. Ũndũ ũcio no ũhotekeke? No ũhotekeke, no nĩ ngwenda gũcokereria handũ ndagĩtarĩ auga ũndũ. Nauga Gĩkũyũ tũtiĩbangĩte, tũtiĩũĩ, no niĩ no nyende kũria atĩrĩrĩ Ndung'u, nĩ twacogorire mũtongoria etagwo atĩa? Uhuru. Nĩ Mũgĩkũyũ kana ti Mũgĩkũyũ? Mũgĩkũyũ. Tũkĩmũhe hinya tũkĩmwĩra thiĩ ũtũtongo. No ithuĩ tũthiaga kũmũho, tuona nĩ team tangatanga na gũkũ na nĩ iramũgũra tũgathiĩ tũkamĩjoin tũkamũho. President Uhuru augire atĩrĩrĩ handshake. Ena reason ciake cia kuga handshake. Nĩkĩ ithuĩ Gĩkũyũ tũtiga support handshake ĩyo? Twageria gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ arĩa maramũho, na ithuĩ tũraria mũno hau. Nginya he arĩa mainagĩrwo tũrwĩmbo, kĩro wĩra wao no gũthiĩ kũgũra mũnene. Ya kerĩ, akiuga tuache tangatanga tufanye nini? Tufanye kazi. No nĩ ndĩrona atongoria aitũ mathiĩte mwena ũrĩ. Na acio nĩo mathurĩtwo na kĩama kĩrĩkũ? Kĩa Jubilee, kĩa mũnene. Tũtigĩake kĩa mwena ũcio ũngĩ. Tũĩ ũrĩa gwathire kwaria ma Ndung'u. Andũ aya a mwena ũcio arĩa maragũrwo rĩ, nĩo marahũra mũne. Nĩ augire tũrute wĩra, no maratangatanga. Mũndũ wetagwo Raila ni mwana siasa. If you rattle the snake, it will bite you. Get ready to be beaten. Oyo tangatanga hura siasa ri we ne gukira. Riu handshake ria munene augire tunyitane niyo irahu. Na ithuĩ Gĩkũyũ atongoria aria twathurire nio me hau team tangatanga mbere. Na ngwari ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Twĩna mũtongoria
na nä njugire haha ta mutumia he maundu athuri maugaga nyumba tugabuata tutingĩtongoria tũrĩ othe reke tutige kuga tutire na direction twinayo ta Gĩkũyũ hingurai maitho Gĩkũyũ murore Uhuru atwira tuthiũ tugathii ũguo bũrũri ũyũ nĩ ũgũgacĩra na nĩ tũgũgacĩra no twanjia gũthiĩ na gũkũ kũrĩ aratwira tutigathi na no tũrathire na nĩ atongoria itũ rĩ murenda maundu mathii atĩ atongoria inyuĩ mugĩte ũhoro wĩgiĩ team Tanga nĩ kũrerĩkana inyuĩ nĩ inyuĩ mũrahotomia maundu ma handshake na maundu ma uthii wa na mbere bona Ikonya taraka nyambe ngure ndumwe Ndung'u abere jambire igaga tu ajubiri ngunguru tutira mena na twira twakiamba kirikuri no yo ngirora nake na maundu make see the truth be told Uhuru ria muico ria twirite uhoro wigie githurano giki kiroka atwirite ria support Ruto nikuguru huwa kama kamenyaga ithuĩ tũĩ aigĩte gũtirĩ mũgĩkorwo monge arĩa tũhe ndarĩ acenjia ndarĩ igũkwo nikuguru wewe ona tũrũmĩrĩire Ruto kamenya no Uhuru tũrũmĩrĩire wewe kamenyaga ũguo nĩ Uhuru aigĩte hau hatirĩ handũ tũrĩte what you simply saying atiriri andũ mena maitho nĩ mathiaga ũguo makona ithuĩ na handshake nĩ tũra support handshake nĩ njega ũrĩa tũraigania atiriri handshake ĩno nĩ ĩrehete thayũ bũrũri na maũndũ ma ũchumi nĩ mokĩte wega ũrĩa tũrenda Kenya nĩ atiriri reke tũikaranagie o ũguo gwĩ gĩthurano kana gũtarĩ gĩthurano tondũ nĩ tũronire atĩ gũikarania hamwe na thayũ ũgũtũteithia ithuothe no rĩu tũkaririkanaga atiriri Uhuru nĩ legacy arathondeka we at the peak of his political life nĩwe nĩ kumarai aya angĩ nao nĩ gũthiĩ marathiĩ ho na kuguo ithuĩ tũtirĩ andũ akĩgutano twanakorwo kuo ĩkĩ gĩthurano kĩa mbere bũrũri ũyũ ti gĩa kerĩ ti gĩa gatatũ twanona ũrĩa mũndũ arĩagwo ndama ndama igĩirwo metha-inĩ we hakuhĩ gũkinya kare ũrĩa ĩrĩagwo rĩu ona tũgĩtigĩra na ire kawa tũgĩ play safe we just called it playing safe na reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe ũhoro wa siasa na ũhoro wa kũrutithania na kũruta wĩra ũmenye mũteti wothe o mũthenya okĩraga kũhũra siasa na kũhũra siasa nĩ kũruta wĩra tondũ wĩra ũcio ũraruta nĩguo kũheaga platform ya kũhũra siasa nĩgetha ũkona gĩtĩ hingo ĩngĩ that is a fact nĩ kuguo wĩra nĩguo tũtingĩthutũkania maũndũ macio mangĩhota kũmeherania ũmenye atĩrĩrĩ hingo ĩrĩa wathiĩ commission barabara handũ simply thiaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ niĩ nĩ njagĩrĩire tondũ rĩmwe nona ndĩramũtetera ndĩramũrehera kĩ you cannot separate the two na no ũrĩkĩhũra siasa here and there ũrĩa mheshimiwa wa Kikuyu ekĩrĩtwo rĩrora nĩkĩ Kimani wa Icũng'wa augire we angĩaga kwaria siasa in fact na twarĩ nawe akiuga ũguo ĩni no tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ tamba njĩra atĩrĩrĩ we ngwĩraga maita maingĩ mũno niĩ ndiathurĩtwo rĩ rinda andũ niĩ magĩtu makĩthura nĩ moĩ nĩ mũteti marathu rĩu we wenda rĩu niĩ njaragia kĩ mũhunjia kwaria kiugo kĩa Ngai rĩu nona rĩu ũhoro atĩ wĩra mũhunjia atĩ tondũ nĩoka gũkũ studio na karia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai we akuaga kiugo gĩake rĩu nake mwana siasa hana ũguo maũndũ macio ndĩrenda tũingĩrĩre ũhoro wĩgiĩ mũcere ũyũ tuonire tondũ ndagĩtarĩ araikara akaiga atĩrĩrĩ thomithagia kĩna na tũgĩbundithania tugaga ũndũ ũcio no ũkuĩte ndaũtigaga nĩma majority hau no aria ma utire hende maundu macio magitithania he model tumitaga pestel ya thini wothi wa nambere ni tumikaga muno na ninyendaga makorwo makimenya maundu matigithithanio na ni he hindi mutongoria wa bũrũri wa Ghana Kwame Nkrumah augire no thima nake akĩquotete Bible no akĩmecenjia hanini augite seek ye the political kingdom and all the other things will be added unto you Kenya hau niho turi nikirona ginya do 100 million bribe whatever because they have the power in the political sphere nigetha magĩkorwo magĩthondeka mbeca icio ya mbere uga political biashara ndũngĩhũra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũtarĩ kũmenya siasa kũrĩa cirorete ũndũ wa kerĩ nĩ economy ndĩngĩthiĩ na mbere ũtarĩ na siasa tondũ acio nĩo marathondeka watho harĩa na nĩo makuga rĩu nĩ handshake rĩu nĩ kũmomora manyũmba marĩa maikarĩte ũru rĩu nĩ gwĩka atĩa koguo ndĩngĩtigano nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo environment na no njega nayo tondũ twaga kwĩrora rĩ tũkaruta kũmaĩ na maũndũ marĩa mangĩ koguo kĩũria kĩugoria ũhoro wa politics economic citigĩtigana twathũkia bũrũri ũyũ witũ no kĩndũ kĩmwe ngwenda mwĩroreri amenye atĩ ũrĩa tũreciria economy no kaigua andũ angĩ makiuga twambe tũtige siasa na thaa icio kwĩna andũ angĩ marahũra siasa we ũkamba ũkahenahenio abotige siasa tukwenda siasa iria cia gũtuonereria kũhũthia atĩa na mbere no rĩu gwagĩtuĩka siasa nĩ cihũrwo
alafu maguta ni marabata bei andu tha ici matiri gya kuria NYS tha ici ciana ci mucie niramenya NYS andu aria othe me NYS me mucie kogo karigu atiriri ni kuturi ciana cia NYS aingi aria njui marathi mweri umwe mandikiro pass mathi ma report maikara wiki igiri makero irio ni ciathira inukai iro mitugo te yo ri ni politics ni economy kana niki no ne ngwenda kuga uria Njambi auga ona ithuĩ bũrũri ũyũ nĩtũkaririkana Uhuru agĩrĩire auga tũrore mwena ũyũ tũtigai kũmũkararia okorwo nĩye mwĩnake Mũgĩkũyũ na mũndũ ũraigua rũthiomi rũrũ ti atĩ nĩ kũrora atĩ rĩu haha tũrarora kĩ kwĩyenda nĩguo ndauga kwĩyenda mũno na kwaga kwĩmenya ũcio nĩ mũrimũ mũru mũno ũrĩa ũkũrĩa andũ aitũ a rũrĩrĩ na nĩho andũ mũndũ agatuĩka very selfish tocio ti ũtongoria ũtongoria nĩ ũkwĩima ukahota gukorwo na ritho rirona haria mbere no ni turaremo kuona haria mbere no cio iyo ni thina uria munene tugutungana naguo thiini wa bururi uyu tondu politics tutirenda gucihura ni kwiyenda tureyenda tuingiri handu tukona kaundu nigetha niiri hakwa thondeke tutuikete akugurwo mbeca nigetha tukaga gutumira muture Ngai atuhete mwega Ndung'u muthuri tugaga aikarite thi onaga hara ongoro President Uhuru ni aramwira haha ti hatheke turamukararia niki turetwa ithuĩ nĩ ithuĩ imenyi niki ithe tiwe ũhikĩtie mũndũ ũyũ na mukauga augukwo angiugukwo atia na kugukwo haha watho ndumwĩtĩkĩrĩtie augukwo mwena ũyũ ũngĩ handshake ndangiugukwo he ona gutuika gĩtĩkĩa Uhuru nĩ kĩritũ ndangiugukwo atĩ ũyũ augukwo no ũyũ ũngĩ rĩu ĩno nĩ polygamy Njambi arehera timu njega mũno my brother Njambi arehera timu njega mũno oke tuikare thĩ ũrĩa arehera timu njega mũno atĩ Uhuru no hikĩtie mũndũ ũrĩa nĩwe ũyũ no ndirikana atĩrĩrĩ tondũ Njambi nĩ mũtumia nĩwe atĩrĩ ũngĩhikĩrĩrio tondũ naguo ũkĩririkana kũrarĩ na mũtumia ũngĩ arahikĩrĩrio rĩu wenda ũngĩhikĩrĩrio nawe atĩ wĩikaraga rĩu atĩ ũrĩa werwo rĩu ũgũikara ũkĩhikagĩrĩrio kendejie Tutikirĩtio kũhikia atumia anya Uhuru nĩ acainire ũguo rĩ twĩna capacity ona ndagĩtarĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũrenda atĩrĩrĩ ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũrakararia Uhuru na ithuĩ tũrarũmĩrĩra Uhuru na rĩngĩ ndĩra Njambi atĩ tondũ ndaigua ta Njambi arũgamaga gĩtĩ na gũkũ rĩu menye ĩna gũkũ moro rĩu menye Uhuru rĩa mũico atwĩrire atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa agasupport nũ Dadana igugo. Only a man does not change his mind. No, ikare na mundu uge. No, ndigicĩrie gĩcagi ndio ndagwĩra atĩrĩrĩ. Rĩu enda no ambie kwa kũrũmĩrĩra ũrĩa ũratũra tũrũmĩrĩra Uhuru. Na twĩrĩte atĩa. Rĩu nĩ ndagwĩra atĩrĩrĩ Njambi tondũ ndona wewe mũndũ mwega. Rĩu kamuona ũyũ nguonie gĩtĩ ũrĩa kĩonekaga. Rĩu ũhoro wa nakũu ngĩrĩre bainĩ ndũrĩonera gĩtĩ. Hau nĩho ndĩrauga kwĩyenda ti ũtongoria. Na nĩngwenda mwĩrori amenye biũ kwĩyenda ti ũtongoria. Utongoria ni kwĩima nĩ ũndũ wa kĩoneki kĩa andũ arĩa angĩ. Thank you. Na nĩ ũndũ wa njiaro iria cigoka. No korwo ngũrũmĩrĩra mũndũ nĩgetha ngona gĩtĩ na Ikuru niĩ niĩ reke ngwĩre ndũgamĩte maita maigana ona mũheshimiwa ngwĩre no niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ na nĩkĩo ũrona nginya ũtongoria tũtindaga tũgĩthana kĩ na maũndũ maingĩ ndũkagĩa thayũ ũkahana ta Kain ũrĩa watũire ateng'eraga handũ ũkorwo wĩ mũndũ wa gũkirĩrĩria. Rĩu okorwo Njambi ũramwĩra nĩgetha akona gĩtĩ Njambi endaga gĩtĩ wewe nda ũteithia andũ ngeteithia andũ bas no ongoro kĩmenyo ũrĩa kuona gĩtĩ ũteithagia andũ gĩtĩ Njambi nĩ tani yako make point yako nĩ ndauga atĩrĩrĩ at the end of the day ndaugire haha mbere ya Ndung'u ndikũruta mbia ngaheo gĩtĩ kaba njetere tamu inya hĩndĩ ĩyo nĩyo yakwa ĩyo ĩrĩa ĩgoka nĩyo yakwa tondu niĩ ndingĩthiĩ njuge nĩ ngũingĩra team Tanga na Uhuru nĩ ndĩrona piũ mũthuri mwega nyendete mũno nĩ arauga haha nĩ ti hatheke nĩ arenda gũtirĩ ũrĩa president angĩrora wega one haha ndatigĩra gũkũ ũrĩa harĩa ndĩrona tũrathi ndĩrona he hatheke niĩ nguga atĩrĩrĩ mũthuri ũcio ti mũgũrũki na akoragwo roho safi. Terere ikonya ni hakoragwo na ndĩrenda nginya we ndagĩtarĩ tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũikaraga na Ikuru mũno kana inyuĩ nĩ inyuĩ mũikaraga na Ikuru kaunti ya Naikuru nĩ gũkoretwo na bia atĩrĩrĩ ikonya atĩ tũngĩaga gũsupport mwena ũyũ wanyu wa Tanga rĩ atĩ kũngĩaga gũsupport ũguo rĩ kwahota gũgakorwo kwĩna thĩna mwaka wa 2022 ĩyo ti blackmail
na be ngwire ndu ngoro blackmail. You see, andu manandikanira ndu ni marikanira. Reke ngwire na riu tandu raigua jambi ara apply double standard ha ukaigua iga tuvuete Uhuru nije twacoka twaiga horo wa timu itu nije ukaigua ena kanyita reke ngwire Uhuru ni watwirie turahare ndio transport na njigo ndo gakore campaign munene jambi ugikorwo ni wenda guteithia ndo kwanyu moro wethaga giti getho kamateithia menya uria kuona giti umateithagia we giti-ini riu we watu thiuria mathaka ru uria guthiaga ai mira thirikari ni ati arirwa genja riu ari kunja agikirwa Ndung'u ni ngwenda kuga ni tani yakwa riu ni tani yakwa ndera kugatiriri andu marikanira undu kana ketwari horo na wama mundu aneko wega ni ekaga wega and truth be told bururi uyu miaka iyo ni aikara wega tondu Mheshimiwa Ruto ni ekire Uhuru wega kumu support na kuhe Kenyans confidence ya kurutania wira hamwe na tukirikane atiriri thutha wa miaka 10 ni tukahe mundu uriku na reke ngwire he undu ndagitari haigire ati rurire ndi rukwenda kurorwo munene agree ni ukorwo riu he mundu muruiri wa ruriri na ni kindu kira njiga interest yakwa cia mbere ruriri rwitu rukarigie tondu mundu ni ari andu ao ona mandu kona maiga mundu ni ari andu ao na koguo riu ni njui ndugeci tukirite oro uguo ndagitari hingora igure kwina micemanio ire ku tuku micemanio tikesha turathie te kuina ku ki micemanio ndi ya kubanga ndama uria ruriri rugaikara wega koguo in due time ni tukumwira njira iria ruriri rukorora na mundu uria twiraga horo cio ndiri ni Uhuru toguo toiga niguo ndugecirie ati twikirite undu kega muno Ndung'u na ni ngwenda mwiroreri wa Kameme amenye umuthi u ni ndaciarirwo Moro hospital gitanda kia mbere mwena wa left weta wate omotho niguro kana wonire ni ndaragia nderaga mamirere ni akabagi na ni nguwe kiria ngwenda kuga atiriri Ndung'u tutiguikara na guoya ni ndi mutumia kwena thuri kou ithuĩ tutire na thire wa mundu tugathire uria twari naguo ni warihirwo ni Jesu na niki ndauga tufuate nie turafuata Uhuru Muigai Kenyatta auga tuthie na guku ri nikuo tuguo atwirite atia na mundu ni ahota kurora mundu na agathoma direction ya mutongoria ni amwira kwena ugwati nyumukirite ki muretwo tutirona na tukuga atiriri ni utiramaka ukua mundu akua rita rimwe ndogoka gutwira ni ugutuhura turetuhuragwo na tutire twauma na tutiguthie kundu we in Rift Valley to stay tutani ungenjira kundu kungiri ndoi niko you cannot eat your cake and have it leo ni kwenda kwira abotiga oikonya ni tani yake ithuero riri na ogo ndirario uri njamba twina cio ithu tutimakaga kama mtu anataka kuleta ona ithuĩ tukumurehera eno nĩ thĩ mũndũ akua rimwe na tutirathi kundu na tutiraigua guoya koguo Rift Valley tutire na guoya Central Province tigai gutuiguira tha ithuĩ tutire na thĩna tutire na thĩna ni horo wa ma ogo timtangata tutirenda munene uga tutire amienda munene ni horo wa ma kajambia na horo ni wega ni ngoda gucokeria Kameme TV ngatho muno tondu mwiroreri na araigwa ruthiomi ruru ni arona giko this is a total representation tugeka research ino no itweke group focus group discussion ati mugiko ndaremenya hari ari no igwa kwina Rift Valley kwina aria metangatanga kwina aria me Uhuru kwina aria meku riu Uhuru ni wocio nake haria mutongoria wa bururi mwena uyu ungi kwina handshake mwena uyu ungi kwina ireto atia riu no ingi kwina timtangatanga noye ni uri kiereweke kiski twin gwire mwiroreri na ni ngwenda kuhoya mwiroreri wa Kameme TV muhera muno okorwo ni turamu stress tondu okorwo o niguo naga mugikuya na thina tukorwo twi Rift Valley tukorwo twi Kiambu na ndukakuriganirwo mundu uri mugikuyu uri wathire Rift Valley ni mugikuyu wendete thayo muno no ikorwo positive kana negative mugikuyu uri wathire Rift Valley uria gwathire mahinyanirira kuria Nyeri kana Murang'a kana Kiambu makiamba magietha handu mangithie makihana nomadic magithi kwetha umithio kundu kungi riu tukirora uhoro wa Rift Valley ni tukwenda tumenye ati ona andu a Rift Valley ni mararia either memenyete kana matakwimenya
noguo majority wa gwitu kihumo kuria Kiambu okoro uguo niguo rugani murari utuku na mutiratwira ithe tukuria Rift Valley no mwaka twaranirie tukorwo tukiaria undu ikonya point ya muthia point ya maundu mo twaragia tukutwaragia nginya ndo Rift Valley ni kuguo ni turaiga na ni wega tuge ati ithuĩ twĩtarũri nĩ tũrĩ mũtongoria wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na nĩwe tũrũmagĩrĩra na rĩa mũico rĩrĩa twatĩgĩire atwĩrire atĩ nĩ aga support mũndũ ũgwĩtwo Deputy President William Samoei Ruto 2022 na hau nĩho tũrĩ njambĩrĩkia thengio mũno mwĩrori wa Kameme TV niĩ no ndwĩrire tũhoe Ngai mũno tũhoere mũtongoria witũ Uhuru wa Kenyatta na twĩhoere atĩ tũgĩkinya hau hangĩ Ngai nĩ akarũgama na ithuĩ ndagĩtarĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũroka tũthiĩ tũkamathe thengio mũno tũthiĩ tũkamathe asante sana nĩ ũndũ wa kũroka bona ikonya